Kuringana na mutongoria wa gikundi kiu noe Keiro Mahoya arauga moete itua riu ria guteithia atumia a ndigwa kuona ati ni mageragira mathina maingi thutha wa gutigwo ni athuri ao. So we stood and we saw a house thatched with grass. We stood and we saw a home foundationless. And we saw a widowed old lady trying to survive in it. Keiro ningi ni oretie ikundi cia andu ethĩ iria ciĩna ũhoti cinyitane nao niguo guteithĩrĩria andu aria matari na ũhoti guothe bũrũri-inĩ. Unakuta kwamba mama akona kakuota na akona watoto wengi, so inambidi ya kwamba akona shida kwa sababu hawezi kuhudumia watoto akiwa na kashamba kadogo. Gatuko Ngari uria niwe murugamiriri munene wa ukinyaniria wa wabici-ini uria wari president wa tene Mwai Kibaki oho ni acokeirie gikundi kiu ngatho ni undu wa kwirutira guteithia atumia acio, na oho akoria andu ethĩ aria mena uhoti guku bũrũri-inĩ manyitane niguo guteithĩrĩria a Kenya aria matari na uhoti. Ici ni ciana iraka, ni gwaka iraka, ti gucina iracina, ti kubĩbia irabĩbia. So ngũrani ni undu umwe no tuko na muthenya, na andu marikarire mundu ni magirirwe ni kuroria ubana uyu ni ketha maurumirire na matuike andu makwibokeka na makurutana wira mangiteithia bururi. Na watumia aria marateithĩkire ni mubango ucio no ngemi na andu hiu marari nacio thutha wa gwakirwo nyumba cia kĩrĩu. Maisha makwa ma mbere marari thina muingi muno tondu ona ako ni nyumba ndietigitwo ndina nyumba njega tondu ona kura ni auraga muno na ako ni ciana ciakwa itire mawĩra-inĩ irutaga mawĩra ma kĩbarũa ũguo itingĩhota kũnjakĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.